Oh yes, rwimbo rwega rugituhingurira tabarire itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana mwiroreri witu urakorwo gitwirorera wewe bururi witu wa Kenya, wewe nja wa itonga cia bururi. Tugacokia ngatho cia mwanya ntandu wa kwe gukorwo gitwirorera na gukorwo wi hamwe na ithuĩ thiini wa tabarire ino ya taukirwo. Ni njitagwo Kimani wa Emma na ni njitagwo Kalikei na nitwamukaribisha muno mwiroreri witu. Yes. Karibuni sana tuthome uhoro wigie sales. Yes. Na tutaukirwo makiri. Na ha tabarire ini no tukorwo tukionania niki na niki na muno na twakorwo tukikurehera mirimu iria wiguaga iria wonaga na no wende gutaukwo makiri na njira huthu twanyita ugeni muno makiria. Koguo ni turenda umuthi ti mwiroreri gwicira ino ni kindu gikoretwo gikimurikwo ni ugunduru mweru uria turakorwo tukimurika na gwiciria umuthi turakorwo tukenderia oro bigi kindu gitagwo Huntington disease cure na o ni murimu witagwo Huntington's disease na iyo ni twamba gukorwo tukimurora na nigetha tukorwo tugitwarana muno makiria na no tumaririkania ati thiini wa episode ino ri ni tukorwo tukimurika maundu maigana ona na ni wega twambe turirikania ati ni wega thiini wa ni wega tutikariganagirwo na muno ni andu ingi ni mariganagirwo mundu ri toka Kalikei uria thero citu ciri na bata muno thiini wa miri itu na kindu giothe kiria githia na mbere thiini wa muturire riria turaikara miri itu kana riria turakorwo tukirora inda kindu gitagwo cellular level thero na protein iria cikoragwo thiini wa indo icio ni citũmaga tukorwo twi muoyo na riria bakora ati kiria kindu giothe kirathie na njira itabataranitie thiini wa thero citu nicio citumaga kugie na mirimu. Koguo no rakora akiuga ati ni kurakorwo kwina breakthrough nene na iri rakorwo kionekana na gwakorwo ukimenyekana ati no kugie na urigitani kana no kore na urigitu uria ukuhota gukorwo ukihonia murimu uritwo Huntington's disease. Yes. Yeah. Na tukiingira topic ya mbere kana kiuria kia mbere. Yes. No twende kumenya murimu wa Huntington disease ni uriku kana ni murimu uriku. Huntington's. Murimu uyu ri ni genetic na ni genetic ni brain disorder kana ni murimu unyitaga meciria na uthiaga ugithukangagia o kahora ugathukia movement kana mikire yaku ya maundu igakorwo icenjetie ugakora gwiciria gwaku kuringana uria uraigua ucenjia wa moods cia mwiri cigathie cicenjetie kahora ugakorwo wina slow movement thiini wa mwiri waku neko cigi kindu gitagwo gene iria itumaga ugakorwo wina toxic protein na protein ino ri iteithagia gwaka brains na ginagia hau tukinyite tutikoretwo gukimenyekana murimu uyu urahonio niki kana murimu uria ungihota kugwithia maruru ma murimu uyu. Koguo aria othe marokoretwo makirora murimu uyu ni makoragwo ringi magithukirwo na njira nene. Most of the time ukora mundu ucio ni athukirwo muno na ringi akategi na memory yake na hau nikio wakiuga ati hakiri ciothe rira kwina brain disorder iri ragituma andu makorwo makilose control icio wakora ati gina memory ni yakorwo ni ora na movement ni ora na hihi no nyende mwiroreri no akorwo akiuria atiriri hihi murimu uyu ungihota guthondekwo atia? Niguo tungirora hau kabere tuuga ati mawatho ma thero maria mathondekaga protein imwe ya tombo nimo mathukite kuri murimu-ini uyu. So kiria kirekikire kuri uthuthuria uyu ri ni marahotire kunyihia muigana wa protein ino ithukagia tombo na meko uu ni marahota kunyihia ihenya ria murimu uyu. Na tondu ni twendete muno mbica guku tungirora tombo wa mundu utari murwaru na tombo wa mundu murwaru ni urona kwina utiganu na muhanire. Uwo murimu uyu kweri ni uthukagia tombo kuo nikio tukenete muno kuona ati kwina treatment iragundurio kana ira discoverigwo kuo nikio tukwiraga kwaria uhoro uyu na muno gicunji kiria gibataranitie muno ri ikorwo ikiheanwo rita rimwe gutiri dosi ingi ikoragwo ikinegeranwo. Koguo ni kumanya ni kuga atiriri ati kwina hope nene ati murimu uyu ri
no ukorwo githondekeka no ukorwo githondekwo kuringana na uthuthuria wa aria magithuthuragia yes na no marire murimu uyu ni ukoretwo wina progress thini wa arwaru na ugakora murimu uyu nurathie o ukiendereaga ukawosen angikorwo nduroretwo kana angikorwo nduri muthondeke ukora murimu uyu ni urawosen but kuma last week riu turauga tondu tuga ni ugunduri mweru wa murimu uyu koguo kuma last week for the first time re kana ihi ritaine ria mbere for a long time murimu uyu no koretwo githondekwo no gakorwo ni ura murimu uyu ni urehererio speed iria urathiaga nayo koguo ugakorwo speed yayo ni ihenya riu ti slower right na kwina andu 29 ara makorwo makitesto murimu uyu na gwiciria kwina githomo kirathi na mbere nigetha gukorwo ukimenyekana kana andu aya meka guthuthuria makorwo magithuthuria ndeto ino na njira ikinyi koguo kwina hope tuge kwina hope kwina uhoti kwina hotekeku muno makiria wa family iria ciko cia affected ni murimu uyu makorwo ngina gwithike gugethwo ngina kihonia koguo gwicira ni twakorwo tukihutia kaundu kau no korwo wina kaundu kangirenda kuongerera kabike murimu uyu uretwo Huntington tuona ni ugunduri mweru na murimu uyu ungiuringithania no wone ni ta murimu wa ni disability ya riri ya cells uria ciraruta wira kana uria cirauna ngwo ni kindu cigathira hinya koguo ni ta murimu wa witagwo atia stroke ungiuringithania no twarane na murimu wa stroke no uyu ugakorwo uhana ta wina hinya gukira wa stroke gwiciria ni twakorwo tukimerethera kau ni kaundu kagunduritwo na nikio twaga tukarehe muthenya wa umuthi na andu maririkane ati riria ukona kaundu ningi kegie mirimu kegie kindu kirahutania na kindu gitagwo cells no ukorwo gituria tondu twakwira ati kiumbe giothe kiri muoyo riria gukorwo kwina complication ya cell ni gukugia na mirimu uguo ni wega tugathaitagira kumenya muno makiria kiria kirathi na mbere thini wa cellular level tutigicokia ngatho ntandu we mwiroreri na tugacokia ngatho ntandu mutaramu Grace wataukirwo ni tondu okorwo agitunengera point icio ciothe turakorwo tukigubundithia koguo tugacokia ngatho cia mwanya na tugwiciria nawe na okorwo githoma na aria marathi na mbere gututhikiriria turaugire ni turuka tukamugweta we watwirorera tu inbox na ni turikenaga riria turakorwo tukimutambura hau no tukinyia program ite muthenya wa umuthi wa Wednesday tugacemania muthenya wa Saturday oro hathi no tondu ya taukirwo yes bye bye tutikiri tukorane Saturday bye bye tucemanie muthenya wa Saturday